Nĩ matigari ma nyũmba kenda cia aikari ma itũũra rĩa Kisumu ndogo na Nyuki thutha wa mũtino wa mwaki ũrĩa ũragĩte mũndũrũme ũmwe na gũtiga aikari matarĩ na ũikaro. Ũtukũ gatagatĩ rĩrĩa ndĩrakĩiguire nduru, ũndũ wa mbere ũrĩa ndĩrekire nĩ wa kũhingũra nyambĩrĩrie kũruta ciana, ona nĩ ndĩracokaga thutha tondũ na mwana ũmwe nĩ ta arariganĩire nagetha nake ndĩmũrute. Kũratuĩka mwaki ũcio wambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 10 cia kĩroko wanjia kũthegea na gũtirĩ kĩndũ mabotire kũthara. Kwa kwanza kusaidia kijana, hakuna mtu wa kunisaidia, mimi niko peke yangu usiku nje. Sasa singeweza kumsaidia. The houses zilikuwa around 9, zilikuwa nyumba 9 zote. Na hakuna nyumba hata moja iliweza kuokolewa kitu yoyote. Makiorota rubonge rwa kũvĩtana na mĩtino ya mĩaki gĩcigo-inĩ gĩkĩ, aikari maugĩte ngari ya kũboria mwaki yũkire ĩnjerere nayo ya ibinda rĩnene ĩngĩkanjia kũũboria nĩ ibinda-inĩ rĩu matingĩbotire kũthara ona kĩ. Maya mokĩte rĩrĩ aikari ma gĩcagi kĩa Nkoitoi taũni-inĩ ya Narok maronanirie marakara ma kũingata maobitha ma kũboria mwaki thutha wao gũka marĩ acerere makiuga matirĩ na ũguni kũrĩ o. Immediately wakati watu wa zimamoto walipigiwa simu wangekuwa hapa immediately, tungeweza kusuluhisha hiyo moto. Na rĩrĩa maobitha aya marakinyire, aikari amwe arĩa maraiyũrĩtwo nĩ marakara maracokithia ngari ĩyo gũkĩrĩkana ona maĩ ma kũboria mwaki ĩtirarĩ na ngucanio-inĩ ĩyo nĩrĩo ngari ĩno ĩraingĩrire mũtaro. Walichelewa kwanza, kwa hivyo wananchi waling'ang'ana. Kwanza napenda kushukuru watu wa mapikipiki, hao ndio wamejaribu kuzima moto, na pia serikali naomba mshughulike sana na hiyo gari ya zimamoto, wacha iwe na maji dakika lolote. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ta maya moneka rĩ, okorwo nĩ ta thitima rĩ, ĩkahoragĩrio mĩini-inĩ nĩgetha ndĩkae gũgĩcina mburoti ingĩ kana maũndũ mangĩ ta maya. Gũkĩrĩ ũguo aikari nĩ morĩtie thirikari cia kaunti kũgacĩrithia bonge cia kũbũrana na mĩaki nĩguo kwĩthema kwĩbĩrĩria kwa mĩtino ta ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.